Dear brothers and sisters, mamirioni-inĩ mao etĩkia thĩinĩ wa thĩ maitĩkĩte makanitha-inĩ mao wetatũ kwambĩrĩria kĩmera gĩa thikũ 40 cia wĩnyerekia kana Kwaresma, ihinda rĩrĩa rĩringanĩte ĩmwe kwa ĩmwe na mweri mũtheru wa Ramadhan kũrĩ Aithĩramu, ũndũ ũrĩa ũtarĩ woneka. Baba Mũtheru Leo wa 14 ndũmĩrĩri-inĩ ya kĩhinda gĩkĩ agĩikĩria etĩkia rĩtana rĩa kũnyihia marũrũ ma ciugo na ihenya rĩa gũtuanagĩra cira itemi-inĩ rĩa kũnyihia ũthũ ũrĩa ũgũmĩire thĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ, ndũmĩrĩri cia Kenya na makĩria atongoria kũhũthĩra kĩhinda gĩkĩ gwĩcũrania kana mawĩko mao nĩ marateithia na njĩra o yothe kũnyihia mĩtangĩko ya Kenya arĩa makoragwo marĩ ahatĩke nĩ mũtũrĩre nĩcio ithamakĩte. Ũhoro mũnene ihinda rĩrĩ nĩ atĩ twĩrirĩrie Kenya ĩna waragania kũrĩa andũ mahetwo gĩtĩo na mũno mũno ũmũndũ wa andũ na ũtũũro wĩkĩrĩrwo hinya no heo gĩtĩo. Na nĩtakuga atĩa? Nĩtakuga ithuothe o mũndũ harĩa arĩ tũcarie njĩra cia kwĩhingũra ngoro citũ. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki Archdiocese ya Nyĩrĩ Anthony Mũheria ũrĩa ũtongoretie mitha ya gatatũ ka mũhu taũni-inĩ ya Nyĩrĩ akĩenda ona arĩa marekuruhania na ciĩko cia gũteithia gwĩka ũguo matekwenda kũhũrĩrwo hĩ. Na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa andũ othe ona atongoria nĩguo menyerekie ũnene ũcio, tondũ nĩ kuga tũreke ngoro citũ ciyũre wega wa Ngai, tondũ kĩrĩa twaragia kiumĩte ngoro-inĩ, tondũ agĩkorwo ngoro citũ ciyũrĩte rũmena na maũndũ ma wĩyendi nĩkĩo mĩario yũkaga, mĩario ya irumi, mĩario ya wagi wa kũheana gĩtĩo. Nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtheremetio guothe bũrũri-inĩ, etĩkia makĩranĩra kuoya kĩhinda gĩkĩ kũhoera bũrũri ta ũrĩa mathĩtwo kũnyitanĩra harĩ icora rĩa njĩra ya mũtharaba na gũkorwo tũkĩririkana thabarĩ ya Yesu Kristo, njĩra ya mũtharaba ĩrĩa akorirwo akĩgerera. Thikũ 40 kũrĩa werũ-inĩ akĩhoya ona akĩaga kũrĩa na kũnyua, naitha tũgerekanagia nake na nĩgetha tũhote kwĩtheria. Kwĩhinga kwa mwaka ũyũ nĩ kwa mwanya kũringanĩte na ihinda ta rĩrĩ ndini-inĩ ya Gĩithĩramu arĩa mambĩrĩirie mũhingo wao wa Ramadhan o ũmũthĩ, kĩhinda gĩkĩ gĩgĩtanywo gũkarĩkĩrĩra hĩndĩ ĩmwe mweri-inĩ wa Kana. Kũhakwo mũhu nĩ kĩonereria gĩa atĩ twaumire o tĩri-inĩ na bata wa ũiguano waku na Ngai, kwĩima na gũkua mũrigo ũndũ ũmwe na ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũmwe ahetwo mũtũrĩre-inĩ, mũhu ũyũ ũkĩrutwo mathĩgĩ-inĩ marĩa makuĩtwo mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ya kiumia kĩa Ngĩndũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.